modo emuthiri murata wakwa agurite Rangerover ino itagwo sport ega muno ikaraga meburi jaga muno yes kagora Rangerover jaga muno by the way isi woiguaga iria ciitagwo sport yes ndio aciona neighbor wake ri akigura Probox inu mutumio cia turaga ragi horo wa Probox ore iragi mwe ya neighbor kaya mane maragurire ngari thakai Amurume na Rangerover ayo Probox magana matano ria ciera go mundu atiragirio rithiti yes na ke hindi ena ngari mukuiku ya milioni 4 akamenya Probox yake no igure Probox Rangerover yake no igure Probox 8 yes amatumia ndaratambura asa ndaratambura onalemera go mationa gaitithie nene ndaratambura kari ate kagemetio muno kana marangi ya thira rangi wa white yari rangi wa white kana silver ndarona value uragurire Rangerover ya rangi wa red mutune wagurire rangi mutune na neighbor nake ena gakari kangirini kari kega karangi uri endaga kaburu kari agacambiriru oga sky blue ekwenako a Probox abata ginya ngoro maiguru gwacuthi ai na ruwe muragie rugi kari uragurire kinene kia wira uriku atika mugiraguri kari ta kwa my neighbor sabuni akamemeka ukamwe ginige to Mansaimo nina nigeto Kata toke homoka newe sio tuko Suzy Koki oh yes na mambo zamani kidogo no nega kare tukaonekega we aiga andikega aiga tutara thimo ndi aciarire tuose yutam tuthie nginya gwito gataka yes wacoka muhiki ari ningi akagaruruka by the way nginya sabisia ngari no uhithire tondu leo nda kuma nake ugakora ne umire nathira nayo na weto wale kana muthiri mulata mucamania andu kadiru mukonda guthie kwaria wakora mutakaya ni athira na ndana thiro na ngikuria aza no kuma umire we toka na watoto yes ukamuhoria ukayathi ukamuhorera ukamuhoria kai mwiko nie nyambire gutwara ciana tena swimming kana twi birthday party twi birthday ukamuria kai mutana kenjira mugithie tugwe andu rauma na riu birthday no muthire ku twina guku kiria twina guku Gikuyu ikara mebure Gikuyu kwa mari agiga izuru oya mauba kana uba baridi mundu uyu hau kamwita aduthi ndio gitwarwa Edoro medio bypass. Moria me okada cigana. Yes. Na hoine unigi ucoka inuke ne your friend. Tondu riu magi kana na ciana ri. Mugikunda ndira kiroka mwira ukiraga your friend ati no menye ndie na matoka ya. Umenya no yore kinyinukia. Ati ukidropa ucio nage agura ndukamake. Mwakuda kwani acoka metha-ini. Acoka metha-ini ukamwira tuthithie. Awe bwe okangika mwe we nawe. Ni nyenda handu kinya ngenda ngahinga maitho ndeka 10 tu. Ndokira ndi sawa. Ngokira ndi sawa. Igethura inuka tene ta turakamo. Ocio no arakoinukia. Na no ira moro akamura. Yes. Ne kona do by the way let me tell you one thing. Ne kore mesie motoka ya no ginya sabi hitho ni bara tondu ni bara tondu riu na ngara wahikirie ri yes kwa mari atongu na menyete ngari mbere gugukira mbere yaku tondu kwa mari atongu magicoka ngai akimateithia magithina tondu ndangihuteka ni mwiteo riu ni acio na ni uraguria nyamu ino itagwo kiria Yata wataka kari kau kahigo ka mirango na kiria na switch jigwa ka yakandikitwa ati do not push do not pull raum ne raum kana ka geta go kiria sienta sienta wina ni model ra sienta do siana sienta okigura mirango ona andu othe we okoragwo nja no ndo andu kugucia
Kaloko ndio go kandi kwengera kanyamu. Not bull. Ni automatic. Hika automatic na kwa higura ni automatic. Gucagia mirango gwe kahiguka. Riu ningio kihika ni mirango ikera. No amenya ni okuaga andu mamari makanga makiria mama tatu. Akingira ogwa arenda kugucia. Arondire ka murango weinge. Kwa weija. Reagithire ena wena new mondero ya sienta kwazo kaigua ati yo iPhone ya meoire ni athie kwaja tigo guo athiete nayo gicagi kwao uraina ino guo tondu iguka miru mirango riu mithukie riu ni thimu pawaja weko ni nyambire kuguthuka gicagi kuona mam na ru uragira kuya ngari yaku watigira ngari yaku haha ni ndu nona ni mucie gwithia gicagi riu ndona yo ni at least no ndona ndathi nayo mucie ndu yake ni dueti iria nguru na dueti iria nguru kwaja ya gia ya manyuo ni mo manyuo na dueti ya manyuo Ndio ni wenayo. Ai wena sienta DK na dueti kai tire. Yo githie na. Ndo githie na sienta. Ndo githie na sienta. Na mundu githie gicagi kwao ri. Ona kendo no ukenda ukiganithia. Ike sienta ba ile buti na nene kuingira marigo na ngwaci. Ndike nayo na ndekue ginya ciana. Ndiguo. So ni wenayo. Na ku. Yakarani na ku by the way. Ndo ora muhurira ri. Murango mwe ni muthuku ti ari. Ukwenda kumuyora mirango yo. Aga hele Kariuki wito thire kuhingura ona na riu ndirahingika murango ucio ndirahingika no ni twa uthindika twa ohana rurigi ndio toiria rakwa ndeka igura mirango idithie mena eri igura mena eri ni ndirakwira ati uno mohetwo na ki na rurigi Kariuki wao ri athire kuhingura ndakumenyaga ni automatic ni auguthukiire ai na ndu mundu agicagi na hinya na neterera na ndio ni ciana cigwikaga atia cikumaga kuigura ciana ni gukena umwe ri wohetwo na ki na rurigi agoka ni agucoka acoka ugagetha mundu gwitwo Mwangi wawaya agucokanirie murango yakwira ha muthuri ha no tugurire mota njeru mota ni bia cigana mota ndioneka no reke turie kuria Samas keturie ugakihurwo kerwo ri mota yo ri muthuri mota ya murango ucio enda 14,000 na mana ndio atire cia wira Ore uri ndakioire ngari yake na ni watuire thiana ugicagi tutagurite eno ni arathiaga na yake gicagi na duet wewe ndirie nyoka ni wetho ngure cienta oya ro ni rogerera muri andu aindo nguru na ngari igire nguru itakinyitie ciringi 700 cieri ituraniro Azuleni oire. Oire wino era hurire mita. Aria thukia ki. Mota ni thukua gicoka. Murango ohetwo na kiria arurigi. Ohetwo na gitambaya. Gia sati itarurirwo na kugicagi. Ni ambiriria gugucina riu. Riu kuma hau reke guteithie ngwire. Iyo ngari. Gasabia yo. Sabi kavomerie. Ono githie ko. Eko muko. Mundu amenyere kuutagia indo ciake ithe ngari yaku ndiri hau watu aguthie handu ngari eno ndakwira uthiage na eno ndukana hutie wane mathi na kanitha ndewe ndugithia othiga gotoro mogerire thene mami oya maragocana kwa JJ ikuo mari kwa maraina gukena na kugoca inda riri amure na niwe mahindi matana kura maricoka inyanya kana mugwanja na he handu kwenda kuthuka thainya na nuthu matiracoka inyanya macoka 10 Toro marigera koru magari raji na ciana swimming na ciana maricoka 10 riu ndio gike atia no wandu etio kene aguo yarutanirie aguo yarutanirie waturaira andu mako jump start re ngari hiko ciothe mwathi handu na athuri ukamera no ina jumper ya geria yako jump start nyoka kana wakona ndio ukoragwo nacio
Kwe ngari utangitindo ngigurira kirauga ino ngamigura ino ngambendia oroguo na betiri ino ina mathina oroguo. Ndigigura betiri. Ndigigura betiri. Oro kirete kagari. Yes. Yate ne huraga. Asa. Wokira rucire niguo enda kuja mustatu. Tondu ni teraraga ikio ka betiri utuko. Dege ora kiroko. Aza. Muja mustatu mwena nyina asiana. No oimiro gwabia guthie nayo ri. Yo ndiri na ba. Sawa. Ori ni ometige ihinda iraya. Ikindu kiokaga betiri kou thiini. Yes. Uratura go wera mundu kamwira. Ino athiri undu tangaja. Ino ngameendia oro uguo. No kamera no gathie kugura betiri ni ndingigurira. Ona ndukigura betiri no ngondo ukigura nene muno. Ukigura ka betiri ndikagutiria. Ndakwe kumendia. Ukamendia ukagura zienda. Nale mabaire we ukamendia. Nyoka yaku kamerika 350. 5. Yes. Ukogera 400 ningi urari namo. Ugacoka ugasema mwangi. Yes. Aguikia kanyamu. Ukamira na gari ya mita. Yes. Iwe itakuwa sienta. Yes. Itiguo. Gari na space. Yes. Gari ngihura nginya biashara ya matatu. Gari njeru. Ndithi gari njeru. Ndio ukiona. Yes. Iko mundu ngikuhutia. Asa. Mama nake ri. Na mwiro wake ri. Akoya nyamu. Athie gicagi akona. No thira akwira ni athie. Ko ni moro. Ino ndana kwira ni ngari ri kwathie nayo. Ona ti wakora igwa na ti moro. Ti wakora ihu. Kora igwa gwakira ihako. Athari wa hakiria. Haha keno haria karigo-ini. Hau. Yes. Ni no makomborithĩtie karaba hau. Yetiguo. Nĩwe ũciathi gũkua marigu. Na indo iria ingĩ. Ĩgĩcoka rĩ. Murago wetu na mukwa. Murago na nĩngwĩrĩte murago ũgetagĩrĩra ũkahingũra na batoni rĩ. Gũthire atĩa? Rĩrĩ. Mũthuri wa njĩria kĩcira atĩrĩrĩ. Na kaũndũ gakora ni nĩkangorete hĩndĩ ĩmwe. Mutumia rĩ. Ena gakari gake. Nĩtiguo. Ena gakari gake. No rĩu rĩ. Mĩthiĩre yake na kũrĩa rĩngĩ ahunguraga rĩ. Wenda rĩ rĩu. Asa. Nĩ makorogĩconi-inĩ na maiga-inĩ kũrĩa guothetwo nĩ athiaga. Mutumia. Nĩ athiaga. No ngari nĩ ringagwo sambo na gũkũ rungu. Tondu na we nĩwe ũtwaraga ngaraji. No nĩ gũthagwo. Sambo na gũkũ kĩ? Rungu. Na gũkũ rungu. Wanjĩria kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Mutumia ongire hĩndĩ ĩmwe. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ngari ĩno ĩna kanegene na ndĩraigua niĩ tarĩ gũkũ matawa-inĩ. No agakwĩra negenera. Ĩna kanegene bani. Wanyita. Mũthuri agĩthiĩ akĩhũra. Akĩigua nĩ ma. Ĩna kanegene. Agĩta makanika. Makanika oka akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Reke tũtige maũndũ maingĩ. Niĩ thauti ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ kwa ihinda iraya. Ĩyo nĩ ngari noku. No ũkwĩtigĩtie gũkua. Akĩmwĩra nĩ noku. Nĩ noku ĩno. Wĩna ma. Biũ nĩ noku. Ucio akĩmwĩra rĩu rĩ ona tũgĩtinda tũkĩmĩtwara ngereci. Makanika nĩguo amwĩrie. Tũtiratinda tũgĩthiĩ nayo ngereci. Ĩno tũkũrutanĩrio haha mũciĩ. Yes. Wanyita. Rĩrĩa yoirwo rĩ. Ĩtona nginya ĩkĩoyo igũrũ rĩ. Yoyo igũrũ rĩ. Agĩta mũthuri. Mũthuri agĩthiĩ kũrora. Akĩona sabuni tarĩ ngundi ya mĩhũrĩte na gũkũ gĩkaingĩra kũu thĩinĩ. Nĩta kũndũ mũtumia atengeretio nĩ mĩiti. Akaigĩrĩria maiga igũrũ. Agĩkwĩra. Rĩu Bombori. Nĩagĩthambire harĩa aikaraga. Yes. Ngari nĩgakĩhũra kĩrĩa. Ũiro yambatie. Yambatagia kanini mũno. Nyamũ nĩ wĩnokere. Yes. Rĩu ta imagine atĩrĩ na atumia nĩ bani. Mutumia nĩagũthiĩ na kũu by the way ngari na ndamenye. Ũndũ eka by the way. Ndũĩ nginya matimenyaga. Aca. Tarĩu no ũmũrie ta rĩu okorwo ngari yaku nĩrĩ ĩkoragwo yambagĩrĩria na P. Ĩgoka R. Ĩgoka N. Na D. Yes. Ũikoragwo na S. Nĩtiguo. Yes. Ũmũrie S ĩno nĩ yakuga atĩa. Akora niĩ na ndimĩhũthagĩra niĩ. Ndamĩhũthĩra niĩ ndakĩkĩragia. Niĩ hũthagĩra D. D na la P. No yes. Ora nĩ arũgame ngari ĩkĩre P. No gĩatĩkuya kũrĩ rĩu ona ti itherũ by the way rĩ. Ngai ta imagine ndĩ ndona nĩ harĩ karũri gaka plus. Ta maka ndirĩ ndona. Na ka minus. Ĩtaranagĩria kĩno.
Wala koria. Leo ni athire na cienta ya kuje. Kwetukia service, kari kwetukia service. Wae, oraria kwetukia service. Eo iregete kuhurithia muthuri wake na guku maiga mamekire marekiritwo guku barabara-ini no yakiria. Ya guthie keno. Oiga tu akiria. Tu kugayania barabara. Tu kugayania bara. Yokire ndari na ritho na bumper eja. Na ndio ni third party. Ameira third party ni uria mena ngaragu. Oria bamba ngiro ni ngiri 28. Bamba jeru. Ni ngiri 28. Yes. Akioria itawa. Akiona ndio ni ngiri 40. Yoka ngiri 68. Akimeiga hau. Akimeiga hau. Eni. Ole madina maratu eri. Omekama magutoka endia. Ndege thio gwetari na bamba na itawa. Ngo kamekame maguta we. Tondu ri gure. Ndore ngima na ngari hano wona ndore bia ici. Aza. Ni wike ate. Kwamba gweterera. Na rethire ahurithanio na ku. Yes. Na ndana huritharia kiendaga. Ndwe meguoya. Niwe ungemena kumenya meguoya urokorwo thutha wa makiumira junction. Wone uri hari arengagira. Tari kurenga. Ndwe aba uikia mutoguo. Acuthie kuri one kana arona ega acuthagio. Acuthie mwena wako na nduthi ri oko. Akamwira acuthetio huri. Nduthi ni kinyire. Nduthi ni kinyire. Agacoka akarora mwena wako na gwikiria. Akirora akihugura mwena uyu. Akona nduthi ri oko kari ndingi agatigana nayo. Na ndio wewe thutha wake ndora mwikira mathabu. Yes, yake guthiete. Nduthi ahituka ri. Ningi ukona ndi arora mwena wa right. Akona ngari yukite. Akona kirori kiria gitagwo tata giukite. Ari au. Au. Agoiga itha ikima. Ndio taraigwo ni wira. Junction ine. Kana reko ni ringiriro. Andu ngari ciuka ingingira especially ringita matatu. Tukaga igitonyagira hau. Yes. Ni atisho ni imwe ni arugama. Iyo tukaga ingithate. Ndaraire akirie. Iyo tukaga ingithate. Kari yo wife. Arokagia ngari ciaku. Dueti yake koragwo icojo. Wathi ukoroga ndiri handu iri denti. Akari kona denti. Tu scratch tu hapa na pale ri. Kugeza no yaku amenyita oguo ri. Yoga ira yundu. No cio no waikirio ngiga gwaku. Yes. No kimwindira rwimbo rwega muno rwitagwo Susi Koki. Kimwira ndakuria ti itheru. Rira twacemanirie. Agikora rukanaringe wendo witũ itheru. Kumbe okari. Nari kindu atathukagia kuguo na hindi erigite kwegeria na nduthi. Eni kaigua kwira ati ai nduthi twakire na nduthi mari na nduthi to baba wari mwarimu no mari na skuta kwao muci ni no mundu aingiragia maguru haha ukona enywa iguru nduthi ya mundu wakiria wa passport wa gasi ana gutwarithia uthumia haku na wewe umetigirite kaigua ora rethi na ni nduthi ya hatagia kurugama yari inyagwo ziche karuma tamatoka ndiko ile cia kuhura ri cia kuhura nyingi cia kuhura aza ahuraga yakura ahuragwo na maguru no ici ingi ni cia kamukiria ni cia ignition nyamwe karuma tamatoka yes akwira ai no ndwarithetie muno nduthi no thiete muno nao ate kanyina John ai no thiete nao muno yakenywe iguru kaigwa akiroka rigwo nako agakura ogwe reo na gicuka giake ukona ndi akura hanini uguo ukaigua igatiriri no ino ndaigua ina hinya gukira karia kari gaitu ino no ironda mundu ila wa John ukarigwo kumwira atia ukaga wa kumwira ungimwira oyo tumia akuregeria gutwarithia nduthi mwenake muci na niene na nduwi ndari kindu atathukagia kirurumaga wa John tauma nduthi nayo ndugathukie gwire athibia magombe bani na ngwirite mundu muthuri murata wakwa agurite Rangerover ino itagwo sport ega muno ikaraga memburi njaga muno yes kagora Rangerover njaga muno by the way icigo iguaga iria ciitagwo sport yes ndu aciona ni ibo wake ri
akigura Probox inu mutumio cia turagara gihoro wa Probox ore irangi mwe ya neighbor kaya mane maragurire ngari thakai amurumena na Rangerover ayo Probox magana matano ria ciera wo mundu atiragirio rithiti yes na ke hindio ena ngari mukuiku ya milioni 4 akamenya Probox yake no igure Probox Rangerover yake no igure Probox 8 yes amatumia ndaratambura asa ndaratambura onalemera go mationa gaitithie ndaratambura kari ate kagemetio muno kana marangi ya thira rangi wa white gari rangi wa white kana silver ndarona value uragurire Rangerover ya rangi wa red mutune wagurire rangi mutune na neighbor nake ena gakari kangirini kari kega karangi uri endaga kaburu kari agacambiriru oga sky blue ekwenako a Probox abata ginya ngoro maiguru gacudi ai na ruwe moragia rugi gikari uragurire kinene kia wira uriku atika mogiraguri gakari ta kwa my neighbor ara mugie ojo kimenyita ri kole ki jamanyuaga ni yes akora by the way ara nyitirira kiria citagwo ndui ara nyitirira release stairs agikuruka ni uri aritwo na ni your wife yes ano aritonya na no kono wina yaku Ela mekunyana magels atonya garia oida garia magothiaga bash megothiaga bash kuma na bash mariga Robertson winery mekuringaga na magilbes no azio garorio ni koinoka tikane koinoka askoto hapa na magels wacha nikwambia hata sasa wacha nikwambia sasa wewe unafikiria mimi nimelewa mimi sijalewa na kwani unakunywa nini leo aigoroka ikinya mucindiri bamba ya mbere na ya thutha arugire andu kamukuru-ini hako kamukuru murugaga ni bamba ya mbere na ya thutha ni tatathia ciothe itagurirwo imorarogota na guku nginya namba plate agakinya ni kuhingicirwo ni nduthi ni ng'ombe cia Maathai karibu utuku ng'ombe cia Maathai gukiraga aria marurui ila mbere ni ruhia sasa tunaweza enda hapo pengine tutapata namba place hapo na we muthenya ndio ku andu kuma koguo we nyumba atina nyumba githakia ciana akera ko intoxicated ana mtakaya wangu a milioni 4 ni gwena guo egwa ruta nginya bumpers yes ni mucomo ku nginya bumper no ni agikinya ni agikinya athi komba na leuri ugukimenya ati wiki na ni wakinywa wothe nigetha ki wakinywa jo hiyo yothe kwani kwa nakunywa peke yangu situkwa tunakunywa na magels wa ndo ni muriu akorora wewe baba Tom sasa ngine unakuanga na makelele tamu Egewa aigalirori wewe ngora kwanza acha nipatie story kai mahali tulikuwa hii au mama sina kuambia hii sina wale wa Kikuyu hawataki mchezo hawataki mchezo wako na mabizna kama kuna huyu mmoja by the way nimesikia anaitwa Liz huyo by the way ako na bizna kubwa Gikomba video laiwa tare nonsense agiria girarigo oye ngari yakwa athi anyue uguo wothe oke tari pampa ona namba plate ndo icio rirako no kama musene okwende thita imako nanyuona ki oigua ki engeregia ngari ratumonene ngari koragia nie na dogram da kumenya kana ni ndaguthwo kana ndina an accident na we urona ngari ya guthwo no nie nduratinda na kumenya kana ndaguthwo nie okay ubera
Agori ugo ke upera. Pera mato. Enogo komete jago ke kiragu. Avisa asgara. Pa konino kaguche. Ai pa konino kahora me de tanto. Kageria mozoka no mo.